aria makorwo magikunuka muthenya wa umuthi na nitwiharirie wega gukumenyithia macio na mangi maingi maria magitinda makihanika uririkane ningi muthenya wa rucio masenators ni matanyitwo gugikorwo magicemania ni undu wa mutaratara wa ugai wa kigina no mbere ndaya ya gukumenyithia maria tukuhandiririe reke twambe tugucamithie thiini wa matemo maitu. All bars shall remain closed until further notice. Biashara cia wendia wa njohi kurugamio kwa ihinda ria thikũ 30 guku nacio irabu cikihingwo kwa ihinda ritoĩkaine igeria-inĩ ria kuhitana na gutherema kwa mũrimũ wa COVID-19. His officers spare no mheshimiwa who is either out after curfew without being an essential worker. Atongoria kiuteti aria makoretwo makiagarara mawatho ma kuhitana na COVID-19 kuheo mukana riri ithabu ria arwaru riongererekete na andu angi 440. Ndugamano ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere mbunge-inĩ ya Senate rũciũ thutha wa senators kuonania mĩrũgamo ngũrani ya mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina agĩkũrehera rũgano rwa mũtumia ũmwe ũrĩa wĩrutĩire kũheana irio kũrĩ andũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio ro kiumia. Na riu nĩ hingo mũbango wothe ũrambĩrĩria wa mũtambũrũko wa mohoro hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na gũkama njogu tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Riu tukiambĩrĩria mwĩroreri nĩ atĩ thirikari nĩ hingĩte kwendia wa njohi kũrĩ cienderio ciothe cia irio oro ũndũ ũmwe na mĩkawa gwa kahinda ga thikũ 30 gũkũ ene irabu rĩu magĩthiĩ na mbere na kũhinga irabu ciao gwa kahinda gatoĩkaine. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ namba ya arwaru ĩthiĩte na mbere ĩkĩongererekaga gũkũ bũrũri-inĩ arwaru wa mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyĩria andũ 17,603 rĩrĩ nakuo mathaa ma curfew magĩthiĩ na mbere na gũikara o harĩa mararĩ kuona nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Riboti ĩno turambĩrĩrio nayo nĩ mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa. Kwa ihinda rĩa thikũ 21 thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyabara ũrĩa bũrũri ũregariũra thutha wa kũregerio kwa ĩmwe ya mĩkana ĩrĩa yagathĩkĩtwo hau kabere. Ũmũthĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ĩgĩetererwo na kinyi namba nene ya Akenya makĩhũmũka kuona bũrũri ndũnahingwo. Wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba tutasema tutafunga nchi tena. Ona kũhanora ũguo rũcamio rũtinaga ha kũgũtha rĩu arĩa makoretwo makĩendia njohi mĩkawa-inĩ na cienderio-inĩ ingĩ magĩkĩrĩrwo mũkana kwa ihinda rĩa thikũ 30. That there shall be no sale of alcoholic beverages or drinks in eateries and restaurants across the territory of the Republic of Kenya effective midnight today for the next 30 days. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri agĩatha mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Hilary Mutyambai gũkorwo akĩhinga na gũkanja marũa ma irabu iria ciragarara watho wa wendia na ũnyui wa njohi na oho kũheana riboti ya irabu iria cikanjĩirwo marũa ma wendia kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i o kiumia. That all bars shall remain closed until further notice. That the Inspector General of the National Police Service shall cause withdrawal of all licenses for bars operating in breach of this directive, and those withdrawals shall be permanent. Ihinda-inĩ rĩu ene mĩkawa na arĩa mendagia irio rĩu makiendeka kũhinga biacara ciao ithaa rĩmwe mbere. That the closing time for restaurants and eateries
has been amended from 8 p.m. to 7 p.m. starting today at midnight for the next 30 days. Naryo ihinda rĩa mukana wa kumaja mathaa ma utuku rikiongererwo na ihinda rĩa thikũ ingĩ 30, maabitha a borithi makĩũrio gũtacukia ikinya rĩa kĩwatho hatarĩ gũcagũra ngathĩ ya ũrĩa wanyitikana akiuna watho ũyũ. The rules are for all of us, and rank or status does not exempt anyone from them. Maya mokite oriri namba ya arwaru a murimu wa coronavirus yongererekete na andu 440 na gukinyeria andu 17,603 a Kenya makiurio kwihoga kuona namba ya aria makuite kumana na murimu uyu no irathi na mbere kuongerereka. Asanteni sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Waduro. Aya, hiyo nĩyo riboti ya Ngina wa Waduro. No wakĩigua maũndũ ũrĩa makorwo makĩarĩrwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na no nyende ũkorwo ngĩgayana meciria maku we kũringana na mĩtaratara ĩrĩa President agĩkorwo akĩruta. Hihi nĩ ũrona teka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩtigũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũtamba, tondũ o mũthenya ũrona namba ya arwaru ĩrathiĩ yongererekete. Nyandĩkĩra njĩra citũ nĩ hingũre kuma kũrĩa gwitũ gwa Facebook, kũrĩa gwitũ gwa 21182 na njĩra citũ ciothe rĩu nĩ cihingũrĩtwo. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu nao atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo makĩagarara mĩtaratara na mawatho ma kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 rĩu nĩ mamũrĩkĩtwo na njĩra nene. Thirikari nĩ yugĩte atĩ gũtirĩ rĩu gũtigũkorwo na mũthutũkanio wa kana mũndũ nĩ mũteti hingo ĩrĩa mawatho maya megũkorwo magĩtabanio. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe ũrutire rĩtana rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ akiuga atĩ nĩ gũkoretwo na ateti aingĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ mathaa-inĩ ma curfew na matikoretwo makĩoerwo ikinya, na gũkũ akĩra rũhonge rwa borithi rũkorwo rĩu rũkĩoerera na kũheanaga riboti cia o mweri. Wanjiru wa Boro arĩ na riboti ĩno makĩria. Kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yagathĩkire mawatho na mĩkana ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũkenya wothe harĩ kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19. Ĩmwe ya mĩkana ĩyo arĩ mũkana wa curfew, mũkana wa kwaga gũtabania mĩcemanio yothe, makĩria mũno mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ica ikuhĩ atongoria matiganĩte makoretwo makĩaga kũmĩtĩĩa. Seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni ũmwe wa ateti arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya gũikio ngono na kũrara thero thutha wake gũkorwo arĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya ikeno na gũkorwo agararĩte mũkana wa curfew kũrĩa akinyire igoti-inĩ rĩa Kasarani na kũrekereria bodi ya ciringi 15,000 kũrĩa onake mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasipul Kabondo Charles Ong'ondo onake arakorire gĩterenge-inĩ gĩkĩ gĩa gũkĩrũka watho. Atongoria matiganĩte nao nĩ mekorete magĩtabania mĩcemanio ya kĩũteti. Ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale nĩ ekorete hatĩka-inĩ ya kũng'ethanĩra na maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩĩa mũkana ũyũ. Rĩu atongoria aya nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta wa kwaga gũtabania kana kwagarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo, akĩhinyĩrĩria mawatho maya magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũkenya wothe. At forthwith, the Inspector General of Police shall ensure that his officers spare no mheshimiwa, no individual, irregardless of social status or rank, who is either out after curfew without being an essential worker, or who flaunts the health protocols that have been set out. Ngiribotera Kameme TV rĩtũrakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Riboti ya Wanjiru wa Boro nĩ mĩtaratara mĩhiũ ya mũgathe President, na ngwĩhoka no ũranyandĩkĩra Facebook citũ ũhoro ũndũ ũmwe na njĩra iria tũkĩaranagĩria niĩ nawe.
Tukimurika ndeto engene ati mutongoria wa bururi ndanahinga bururi ta uria kuratanyitwo ni aingi a Kenya ahota kuhinga bururi kaunti citiganite cikorwo cikihingwo no ndanakorwo akihinga na ni thutha wa thiku 21 guthira iria cirakoretwo ciigitwo keheri-ini thiini wa mitaratara iria turahuthagira hau kabere. Mutongoria akiuga ati murimu wa COVID-19 ni uthiite na mbere na gutamba kundu gutiganite bururi wa Kenya na uguo kuhinga gutingiuma na kiguni oro giothe. Indi a Kenya ni makorirwo makiruta mawoni matiganite mege maine na mitaratara mieru iria president aheanire, aingi ao makinyita mbaru imwe ya mitaratara eno aria ni hamwe na kuhingwo gwa kunyuo kwa njohi, huku angi nao makiregana na mitaratara ino. Wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba tutasema tutafunga nchi tena. Kufunga nchi haitasaidia, kwa sababu vile nimesema, serikali haiwezi kuwa kwa mlango wa kila mwananchi. Kwaya gukorwo Kenya ingi marari na matanya mati wona thiku 21 ciathira iria ciagathikirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, bururi waya kuhingwo ringi kumana na gutamba kwa murimu wa COVID-19 na njira nene, no indi uguo tiguo kwahanika. Na muingi kuma kundu gutiganite ukiruta mawoni mao ngurani iguru rigie ndumiriri ya president guku makiuga ati ni kondu wa bata ni kuhinga irabu kuona njohi ndiri mwarimu ona ningi ariu matingihota guthingata mawatho. Undu uria uriho ni uhoro ucio wa kuhinga ba irabu cia uguo hinga ni wega biu tondu murevi ndari hindi angi keep distance, murevi ndari hindi angi observe maundu macio maheanitwo ni Ministry of Health. Na mwena-ini wa kuhingwo gwa bururi ona kana andu kugirio kuingira kaunti iria ingi makauga ati riu gitingiuma kihoto takorwo ni kuhingirwo kuona riria mihaka ya makaunti yahingurirwo no ria andu mathire ithamiro na aria angi makihungura matura matiganite. Uhoro wa kuhingwo kaunti ri ucio naguo ni turawitigagira muno, no ni twakiona onake mutongoria wa bururi no aragiturora macirahi maithu tondu angirahingire ri andu aria mekure icagi-ini onao ni maiyagira indo Nairobi, ithuĩ ni tuthiaga kuria kugira indo na andu ona ithuĩ ni tungiahinyiririka makiria. Na uhoro ucio ni mwega tondu haria turakinyite kuhinga bururi urari undu wa tuhu ni tondu mundu uria wainukaga ni inukire o riria ahingurire no ria tarainukite riria igwe kwina mucemanio wa governors na ni amenye no kuhingo na kene arainukite. No ona kuri oro uguo kuria mwao matanakenio ni uhoro uyu na ati kuhingwo kwa irabu ni gugucungiriria thina muingi kuona andu aingi aria marutaga wira irabu-ini riu ni megubutwo mawira. No handu hangi ndona ta hahinyiriria andu ni haha ha kuhinga irabu tondu irabu ciandikite andu aingi na andu acio andu aingi ri meguthie ku. Riu kwa ihinda riria mundu eguthie na mbere na kwiyumia ona ningi kugeria gwathikira mawatho ma kurumirira mitaratara iria yagathikwo niguo ndakae gucemania na guoko gwa thirikari. Jukumu ni letu, kila mmoja wetu, kuhakikisha amelinda maisha yake na maisha ya wale ambao ni wapendwa wake. Gerifotera Kameme TV, Jetagwa Jerry wa Waboi. Mwiroreri na niguo thirikari gukorwo igicokia ciuria ciegie aciari horo undu umwe na arutwo gucoka thukuru. Riu thirikari ni gukorwo ikiheana mutaratara ungi mweru wigie mathomo uria megukorwo magicokereria thiini wa ikiro ciothe guku bururi-ini. President Uhuru Kenyatta akiuga ati akiheana uhoro uyu ni ugite ati ni gugukorwo na mucemanio na uria gutongorio ni minister wa githomo guku bururi-ini na nigetha makorwo akinyitithania anyiti itemi othe makorwo makiaririria mitaratara mieru iria thutha ucio igukorwo riu ikianirirwo uria mathukuru megukorwo magicokereria. Doubt ambaye iko haswa kwa watoto wetu na tarehe za kufungua mashule yetu au vyuo vyetu vya masomo mbalimbali, na tumekubaliana kwa mkutano wetu leo ya kwamba waziri wa elimu Profesa Magoha ataita mkutano wa washikadau wote wa elimu baada ya siku chache, na wakishamaliza
mkutano wao na mashauriano yao, wataitana waweze kupatia wazazi, waweze kupatia wanafunzi na watoto wetu wote vile tutaendelea na mambo ya elimu tukisonga mbele. Kwa hivyo mtarajie ya kwamba Profesa Magoha akishamaliza huo mkutano ambao tumesema hapa, atawaita na ndio waweze kutoa taarifa ama mwongozo ambao tutafuata kuhusu shule zetu mbali university zetu na vile tutasonga mbele na mambo haya. Haya, ndenda kwamba guikiria thiini wa ikereka ria mbere mutamburuko-ini wa mohoro karavishoni-ini ya Kameme TV, na nindrona andu marakiikia mihwa igimaine na uria president agikorwo akiuga, na endia karubu ni marateta muno makiria, marauga ati ni marendirio ni seneta wa Nairobi Sakaja niwe wakorirwo akimendia na nikio gwakikirwo mitaratara iyo. Ninge makanitha imatiambite kuhingwo na inyu mukihingurirwo irabu, niguo na inyu mureke makanitha riu mathomwo na inyu mutigakunde, na ninjui atumia ni akenu muno gutire guthio nja. Atumia mukuga atia? Aya, nyambe njikirie no gwihaka no uranyandikira ndomeneri ciaku ciegimaine na mitaratara mieru iria president aheana. Njira kana ni uramenyita mbaru, ni haha hatana gukenia, ni haha gukenia, ni gukorwo ngithoma mamwe ma macokio maku.